Michael Njoroge nĩ mũndũ waciarirwo ta ciana iria ingĩ, arĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ mbere ya agĩte wathe mĩaka 35 mĩthiru. Njoroge arĩ wĩra-inĩ wake mwena wa Marsabit mĩhang'o-inĩ ya kũgacĩrithia ũgitĩri wa bũrũri eta abithaa wa borithi. Ndĩ mũthigari na ndandĩkirwo wĩra ũyũ wa ũthigari tene kahinda kanene, rĩu nĩ mĩaka 41 ũrathira, na thutha wa training yakwa nĩ ndathire kũndũ gwetagwo Northern Frontier District or Northeastern Province. Thutha wa kũruta wĩra kũrĩa Garissa ihinda rĩa mĩaka 2 ndacokire ngĩthiĩ Mandera, na kũu nĩkuo ndagĩrire Wathe. Na Wathe wokire atĩrĩrĩ, ndakoretwo hĩndĩ ndaheo rank ya corporal, na kambĩ ĩrĩa ndaikaraga tũkĩrwo hena shifter. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ El Shabab, nĩ shifter ciarũaga. That was 1984. Na tũgĩgĩthiĩ ngĩoya Land Cruiser, nĩũrakĩona rĩu hĩndĩ ĩyo corporal arĩ mũndũ mũnene mũno, ngĩikarĩte hau na bunduki na thigari ciakwa ciĩna thutha, tũgĩgĩteng'eria shifter icio nĩgetha tũgitĩre bũrũri witũ. Kibe mũndũ eraga Gĩkũyũ augaga mũndũ oĩ kũrĩa arauma no kũrĩa ũrathiĩ ndũmenyaga, nĩ tondũ tũgĩthiĩ nĩ tuonire harĩa marĩ, na kumbe tũtanakinya harĩa marĩ nĩ mambĩte explosive device, na explosive device ĩyo ĩkĩhũra Land Rover ĩrĩa twarĩ nayo. Land Rover ĩgĩikio, ngĩigua mwĩrĩ wa ganda, ngĩigua ndirĩ na hinya, ngĩrora bunduki ngĩaga, ngĩigua thigari no ũkaĩra kana kũrĩa thutha ire, na hĩndĩ ĩyo ngari ĩrakana mwaki. Thutha wa ũguo ngĩrigwo, na thutha wa kwĩrigwo kibe ndaiguĩrĩire Forces Memorial Hospital. Rũgano njiguaga ndokire tũkĩone ndege ya jeshi ĩgĩtũtwara thibitarĩ, na kũu thibitarĩ thutha wa mĩeri ya ciumia 2 gũgageria gwĩkwo restructuring mahĩndĩ ũrĩa maunĩkĩte, tondũ ona gũkũ ũguo ndarĩ mũhũra ũkũre, gũgĩtuĩka gũtirĩ ũndũ kũngĩhotekeka, ngĩrengwo kũgũrũ. Kumania na hau, Njoroge akĩingĩra kĩrathi-inĩ kĩa andũ mena wathe thutha wa kũrengwo kũgũrũ kũmwe, ũndũ ũrĩa warĩ mũritũ gwĩtĩkĩra nĩ wahanĩka arĩ wĩra-inĩ wake na bamĩrĩ-inĩ yake. Wa mbere nĩ nderigirwo, ngĩamba kũrigwo mũthigari ũtarĩ kũgũrũ egũikara atĩa, na nĩ kwarĩ ona proposal njenjie wĩra, tondũ ona hĩndĩ ĩyo gũtiĩtĩkĩrĩkaga ingĩikara atĩa ndĩ mũthigari wĩna wathe. Na rĩrĩa kwandĩkirwo marũa tondũ ndarĩ corporal na ndathomangĩte kibe, ndiandĩkwo wĩra ũyũ ndakinyĩte A-levels. A-levels hĩndĩ ĩyo nĩ form 6, no tondũ wa kũrĩa ndaumĩte family very low, ndiendire gũthiĩ university tondũ nĩ ndendaga kũgĩa mbeca hote kũ-uplift family itũ na nĩ mũkũrũ thĩinĩ wa family. Kwoguo nĩ gwethirwo rĩngĩ cenjia nduĩke karani, na gũkĩaga rank ya karani ĩngĩonekete tondũ no ngiatuĩkire tu district rank. Hihi mĩrutĩre ya wĩra ta abithaa wa borithi nĩ gũcenjia na mũtũrĩre wake ũgũikara atĩa? Nĩ Ngai wahũthirie ndithi ũmwe twaikaraga nake, nĩ ahurũkirio nĩ Mwathani ndĩ kũu ndĩ Mĩrũ, na nĩ kwandĩkĩtwo nĩ ndarĩbutwo wĩra, na ti kũbutwo nĩ kũritaithio on medical grounds, atĩ rĩu wĩra wa ũthigari rĩngĩ ndũhota, heo ciringi 150,000. No ndithi ũyũ akĩnjũria, you are somebody wĩna understanding, wĩna gĩthomo na nĩ ũramenya maũndũ. Rĩu kwaga wĩra wa karani, njĩkĩrwo wĩra wa clerical officer. Akĩnjĩra ona wĩra wa thigari nĩ kũrĩ storekeeping, na nĩ kũrĩ na gũcokia returns, nĩ kũrĩ na kwandĩka returns cia bunduki, na marĩ na maũndũ macio mothe na no marenda mũndũ mũthomu. Kwoguo akĩnyandĩkĩra na ngĩtuĩka thiĩ ngatrain wĩra wa clerical duties, na ngĩtrain na nĩkuo ndutaga ona ũmũthĩ, ona gũtuĩka rĩu I also do administrative work. No ona kũhana ũguo, Njoroge ndagaga kwĩyũria ciũria nyingĩ, kuona kwa ihinda iraihu ndambatĩririo ngathĩ ona thutha wa gũtungata ihinda iraihu rũhonge-inĩ rwa borithi, na ũndũ ũrĩa wamũhatĩrĩirie mĩnyororo-inĩ ya kũnyua njohi na nginya kwenda kwĩruta muoyo. Kibe ndarengwo kũgũrũ gũkũ rĩ, nĩ ndemenire, na ingĩkiuga hihi ndianeka marĩa mekagwo nĩ thigari iria ingĩ nĩ ngũhenania. Na rĩu ndeyũragia, rĩu arĩa angĩ magĩthiĩ okorwo nĩ escort mathiĩ nĩ mekũheo ciringi ciao 500, ona okorwo ti escort nĩ megũkĩũrũra ũguo ũrĩa kũrũragwo na mũndũ oke na mbeca ciake. Ona gũtuĩka rĩu nĩ ndamenyire icio itingĩguna. Kwoguo kĩrĩa ndekire, nĩgetha nyone maica ta maiganĩrĩra,
niĩ mũthigari na hĩndĩ ĩyo nĩ ndarĩhaga mĩcara hĩndĩ ĩyo arĩhagwo cash mũthigari wothe nĩ niĩ ndarĩ the paying officer koguo cheki yoka na payroll ndathiaga bengi ngaiga mũcara hau koguo we mũthigari na cuba ya mata 250 kanjigĩra ta ciringi 50 rĩu nĩ ngũnyua yakwa ĩrĩ koguo nĩ ndekoraga ndĩna stoko ya njohi na tondũ nĩkĩo ndonaga tarĩ kĩo gĩkeno gĩakwa na ĩgatũma ndiganĩrwo atĩ ndirĩ na kũgũrũ kũmwe na arĩa marauma thutha wakwa maroka makahaica ngathĩ ngambĩrĩria kũmetaga wabandi na sana all that na niĩ ndĩho na ndĩna know how kũmakĩra rĩu nĩ ndemenaga mũno koguo ndonaga the solution to it no kũnyua njohi. Ona maũndũ maikarĩte ũguo, Njoroge nĩagĩire na rĩciria rĩa kũhonoka na ũhoro wa kũmakania. Rĩu nĩ mũhunjia mũnene kanitha-inĩ wa PCEA mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu na nĩ thutha wa kwambatĩria ngathĩ yake ya gĩthomo. Na rĩrĩa ndahonokire na ndahoirwo nĩ mũtumia ũcio wakwa kambĩ ya thigari nĩ ndoririe na ngĩigua ndĩna mwĩto wa kũhunjĩria thigari nĩgetha ihonoke na nĩ ũndũ ũcio ndũngĩambire kwamũrwo tondũ wĩragwo ũthiĩ kanitha ĩrĩa ũthiaga ũthome ũcoke wamũrwo ũke rĩu wambĩrĩrie kũhunjia gwa thigari koguo nĩ ndathire university ngĩthomera Bachelor of Theology the first course gĩcoka ngĩkora kanitha wakwa wa Presbyterian PCA na thutha wa ihinda o ũrĩa atungatĩri arĩa angĩ mageraga student minister licentiate ngĩheo license gĩcoka ngĩamũrwo koguo wĩra-inĩ gwitũ no njĩtwo chaplain na ndio mũtungatĩri kanitha-inĩ wa Presbyterian na ũrĩa wothe mũtungatĩri wa PCA ekaga nĩ njĩkaga nĩ nyitithanagia ũhiki nĩ hunjagia crusade-inĩ nĩ hoyagĩra andũ makahonoka nĩ hoyagĩra andũ mena marũaru na moritũ na kũrĩ na ũteithio umaga kwĩ Ngai akaharũrũka nĩ gũtirĩ ũndũ wĩkaga na gũthikana andũ makua ona to thigari ona kanitha no thikaga ona thigari ciakwa no thiaga koguo ndĩ mũtungatĩri ũraicensetwo thĩinĩ wa marũa ma bũrũri wa gũtuĩka mũtungatĩri. Hihi kanitha nĩ ũmũhĩmbĩirie ona ena Wathe akĩmatungatĩra? Kanitha nĩ ũkenaga mũno na nĩ ndĩrakenera kĩama gĩa National Council for People with Disability. Personally ona ngode wa Presbyterian ona ngĩthiĩ St. Stephen Jogoo hĩndĩ ya kũhamasisha andũ arĩa mena wathe ũrĩa magĩrĩire nĩ kũiyũkio nĩ hunjagia. Wathiĩ o St. Cathedral nĩ njĩtagwo na ngahunjia. O wathiĩ St. Andrews PCA nĩ hunjagia. Na nĩ ngenaga ndĩ mũno wa mbere ndĩ mũthigari. Nĩ tondũ thigari nĩ tuonagwo ta twĩ gakathĩ kangĩ gatarĩ ta andũ arĩa angĩ. Kũmuonia atĩrĩrĩ o ũguo warĩ nĩ ndarĩ guo na nĩ ndarĩ na kwĩgathĩrĩria na kuona ta ndĩ mũgima na nĩ ndagĩire no wathe na ndaiyũkio na ndeka maũndũ marĩa mega arĩa hunjagĩria nĩ metĩkagia na makanyamũkia makanjiũkia na njĩra nene mũno na magakena. Rũhonge-inĩ rwa borithi, Njoroge no aratungata ona arĩ na wathe na rĩu aratungata ta mũnini wa mũnene wa borithi mwena wa Yata kaunti-inĩ ya Machakos. Ndambire ngĩtũmwo kũrĩa Meru county hĩndĩ yarĩ Meru district yakiumĩte o Tharaka Nithi ĩgathiĩ kinya kũrĩa Maua no ndĩ kũu nĩ ndacokire ngĩhoya nĩgetha nguhĩrĩrie mũciĩ nĩ tondũ rĩu mũtumia aikaraga mũciĩ rĩu nĩ ndagĩa wathe ndihota kwĩhũrĩra nguo ndihota kwĩrugĩra koguo nĩ ndahoire na ngĩtĩkĩrio na ngĩrehwo kũrĩa Thika mwaka-inĩ wa 1990 kũrĩa ndathire na mbere na gũtungata ngĩcoka ngĩgĩkiuma kũu ngĩrehwo gũkũ Yata kũrĩa rĩu ngoragwo nĩ niĩ deputy sub county commander wa sub county ĩno yothe ya Yata thĩinĩ wa Machakos county. Hihi ahotaga kũruta wĩra ũyũ atĩa na o ũrĩa tũĩ abitha wa borithi mahinda maingĩ no ekore akĩhanyũkania na mĩkora? Nĩ ngĩrĩ na command koguo ingĩmenya na menya hena ũndũ ũrenda kũnyitwo bangĩrendio hana njohi ĩranyuo I call my people ngamera this is ABCD na ngakĩmahe in charge wao arĩa macokaga kũrehe report ĩrĩa nani heaga mũnene wakwa koguo maita maingĩ I'm not really on the ground but ona tũngĩtwarana nayo bara-inĩ ũguo tũkorwo nĩ mũici I'll just take up my gun and we start fighting because kwaga kũgũrũ ti kwaga meciria ti kwaga moko ti kwaga hinya no kũgũrũ tu itarĩ all those other elements they are in perfect condition. Arĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ,
ndaraga kũririkana ũndũ wa mwanya ekire na arĩ na wathe no areka maũndũ ma mwanya agĩtungatĩra mũingĩ. 1978 mũhũra mũthigari mũici rĩa mbere harĩa wauma Rũirũ tondũ ndambire gũtũmwo Kĩambu ũtanakinya ndihetagwo atia handũ harakirwo kamũkawa gathaka hau nĩho twacemanire rĩa mbere twarĩ na ũcipidi wetagwo Kunga na kwarĩ kaũndũ kanene we tondũ wĩna kamũthigari kamwana kena mĩaka 19 mĩici nĩyo aigue kana twateng'era hau nĩho twateng'eranire na rĩa mbere kahũa-inĩ kau na tũkĩhũra rithathi. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ndekire mũnene mũno ndirikanaga 1982 during the coup ndarĩ college ndarĩ Embakasi nĩguo ndathomagĩra inspector na rĩrĩa guokire na gwĩtuĩka andũ ona majeshi nĩmekire nĩtwekire maũndũ manene mũno Nairobi tũkĩgeria kũcokanĩrĩria na kũrehe thayũ kũrĩ arĩa marĩ against. In fact kũngĩkorwo kũrĩ andũ magĩrĩirwo kũheo medals icio nĩtũngĩaheirwo arĩa twarutire wĩra ũcio because we stood with the government of the day by that time na tũkĩfight without caring kana nĩtũkũragwo tondũ nao marĩ ona mũcinga no nĩtwarũgamire na Ngai akĩrũa na ithuĩ na tũgĩcokanĩrĩria. Nĩ maingĩ mũno njĩkĩte ona rĩu thutha ndĩ wathe ndananyita andũ na ngona andũ makena tondũ bunduki ciananyitwo harĩa ndaereranĩra na arĩa twathiĩ no igũrũ rĩa mothe nĩ ngenaga rĩrĩa ndeka ũndũ mwega raia gakena tondũ niĩ ndĩ mwandĩko nĩ mũraia wa Kenya. Michael Njoroge ndũmĩrĩri yake kũrĩ andũ arĩa makoragwo na wathe nĩ kũmera matikenyarare. Kibe bũrũri witũ tũtirĩ twaiyũkio wega andũ mena mawathe nĩngũkona nao kana nĩngwĩtĩkania nao biũ. Ta rĩu tiga ngari yakwa ingĩthiĩ nayo na ngĩgũra ngari ĩno nĩ mathĩna marĩa ndageragĩra tondũ ndakoraga mwanake ta Kibe matatũ-inĩ no akĩona ũrĩa hana hĩndĩ ĩyo cekuaga hĩndĩ ĩrĩa woĩ twanyitaga ũguo ũkahoya mũndũ ta gũtafadhali ngwendaga njikarĩre gĩtĩ gĩkĩ tondũ ndihota gwĩhaica naha ũkerwo ũkonjia hiyo inakuja ta we tũtarathiĩ gwaku. Rĩngĩ nĩ ũrona ũrakĩra bara mũndũ ũkĩte na nduthi kana na ngari ndarona wĩna wothe rĩngĩ wĩna kamũtĩ karĩa gakuonania wĩna wathe wa kwaga maitho no mũndũ ũcio ndarakuona. Ona thirikari-inĩ no thirikari itũ rĩ rĩu nĩ ĩratũiyũkia kuma rĩrĩa kwagĩire na kanso ĩno ya andũ mena wathe weiyũkia kuona wandĩkwo wa mbere wagĩa kanjio na wathiĩ kwa Kenya Revenue Authority tũkũrengwo igoti rĩu niĩ ona igoti ta rĩa PSU ndiagĩrĩire nĩ kũrengwo. Nao arĩa manyararaga andũ mena mawathe akamahe mũkana. We are all candidates of disability tondũ no tũraigua ngari ĩgĩka accident na tũraigua mĩrimũ ĩroka ĩkahutia matũ ũraiguaga ũkaga kuona kũigua maitho no mararwara ona ta rĩu ciana nĩ irerwo ikahũrwo polio ikaheo dosi ya polio na kũrĩ mateo na no ũkĩgĩe na cerebral kinya palsy. Koguo we are all candidates of disability but when you see a person with disability wagĩrĩirwo mũiyũkie na ũmwende no muonye atĩrĩrĩ kwĩna mwĩhoko mbere ya ũguo hana nĩ tondũ Ngai arĩho. Nĩ makona wathe ti Kwiremwo. Ndirĩ ona nduru Kibe kĩndũ ndarĩho even a single cent hĩndĩ ĩyo tũtiarĩhagwo kĩndũ no korwo nĩ ta ũmũthĩ ũyũ sheria nĩ yacenjire nĩ ingĩrĩhĩtwo mbeca ingĩahotire ona kũgũra tũploti ndingĩakĩtwo kanyũmba ka ngoroba ithatũ but tondũ nĩ yahĩtũkĩtwo nĩ ihinda I have to stay that way. Njĩtagwo Simon Kibe.